haya kuma hau mundurume akoragwo ni mutumia wake mundurume wa miaka 38 agathecwo na kahiu na agakua ni mutumia wake na mutumia agatuika riu nake no haya hau tihona hari hau ona tiha hau ri rugano rwa gatatu rwa mbere ruma rwa ikuo rwa mutumia na muthuri woragwo na muruti wa wira ru rungi mwiritu ukwa jangani wa miaka 24 aroragire murume na agatuika ati amuthecanga na kahiu basi rwa gatatu rurari rwa muthuri uratwarite mutumia wake thibitari akaheo kana kuria St Teresa na muthuri ucio arainukire atari na mutumia na arauga arahoya kihoto giake gikorwo gikirumirirwo ucio ni undu wa kieha muno na thibitari ucio wa St Teresa ni kwirigite ningi kuonekana o rugano rungi ni mekwenda metwirie na matwirie niki kurathi na mbere tondu gutingituika ati o ihinda kuri na maundu marathie kuo na mbere thiini wa thibitari ndagitari na wigiririki wa kurora murwaru uria waingira kuo na tona kuu Gikuyu na Kiambu kuri na thibitari wirigite kumurikwo na guku Keno he thibitari wirigite kumurikwo no tanjira atiriri kuria rira gwatuika ati fio ti uhoro wa gikuo kia unduire ni kuri kia unduire ona ni tukomaga nyumba tukaga gukira rira gwatuika ni negligence kana ni mundu utanaruta wira wake uria kurabatie ni uthire thibitari na nikuo guthiete gwetha uhonio thibitari nduguthiete ati nigetha ucoke wiruke utari mutumia kana utari mwana no ni wacoka wainuka uguo ukiriraga na ni mundu uregire kuruta wake mundu ucio yainuka kana ndagitari ucio ni aririkanaga undu ucio kana we o muture ni watwikire kana muoyo ni watwikire utari kiene muoyo ni wageirwo kiene na niguo tukoretwo tukiuga na nikio story cia mbere ithatu ni cia njuragano story cia mbere ithatu ni cia kwagira muoyo gitio uguo niguo guikarite na ni ndeto cia kiha muno ningi rucini twaigua na guku Kanyariri andu ni marakwirire nyumba marahirire nyumba marathira Ngai atuiguire tha na kura bururi-ini wa US ni marathukirie gataru kana marathukirie boti iraihurite dawa ukiuragwo andu atatu na uhoro ucio ni ndiramenya ni gukorwo kirehe thina ndirawonaga kuria BBC Why na wahota gukorwo kirehe githina gitari kiega macio mo makiri kuo muthikiriria karibu sana ndina ngiri cia kunyingi muno kuma kuria Kikuyu constituency